Nĩ mũthenya barigici na ĩno nĩyo mbica ya taũni ya Karũgia barabara-inĩ ya Iyego gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema. Gũkũ andũ marokire cienderio-inĩ cia njohi na gwa kahinda gaka nĩ marĩtwo. Na tũkĩenda kũmenya kũrĩa maranyuaga njohi mathaa-inĩ ma mũthenya, mũndũrũme ũmwe mũrĩu arauga nĩ egũtuonia na ithuĩ tũmũgũrĩre njohi. Tũrageririo tũcocoro-inĩ thutha wa matuka o nginya kĩrabu-inĩ kĩmwe kũrĩa andũ marahingĩrĩtwo thũgũrĩ ĩno ĩgĩthiĩ na mbere. Tũretua agũri na tũramũkĩrwo na moko merĩ no tũikaikarĩte mũnini wa county commissioner wa Kĩharũ na maabithaa a borithi marakinya. Kĩhĩri kĩa andũ maraikio ngono gũkũ mwene kĩrabu gĩkĩ akĩgeria kũhaka borithi kũgirĩrĩria manyitwo. Wananchi wa hapa wamelalamika, wamesema hatuwezi kupita kama watu bado wangali wanakunywa pombe masaa ambayo haijafika. Nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa ene irabu Murang'a maratwarithia na mbere thũgũrĩ ya njohi mũgarũ na watho ona thengia ya thirikari ya kaunti gũkanja marũa ma irabu ciothe kaunti-inĩ ĩno. No nginya headman, sub chief na chifu na provincial administration ma involve tukiana licenses. Ti horo andũ a kaunti maugĩte nĩo. Baa yote ambayo inaenda kinyume ya sheria za pombe inafutiliwa mbali license yake. Atumia Murang'a matũire macakayaga amu athuri na ciana ciao nĩ mahikĩire njohi gũkũ magĩtigĩrwo mawĩra ma mĩciĩ marĩ oika. Inooro TV kuma gũkũ Karũgia Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.